Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio wone thaa mwe gatigaria ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 26 mweri-inĩ wa kanana tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nyambĩrĩirie na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ithatũ iria ndĩ nacio marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti cierĩ iraria maũndũ megiĩ Sha no ng'ano ici nĩ itiganĩte. Ngathĩti ĩmwe ĩraria ũrĩa Sha maũndũ makoretwo mategũthiĩ wega. Ngathĩti ya The Standard nĩyo ĩraria ũguo, ĩraria ũhoro wa ũrĩa mbeca ikoretwo ikĩrĩ ũrĩa maũndũ maroneka ma ungumania nĩ mathiĩte na mbere na gũtherema thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ wa Sha. Gũkũ nĩkuo kuonekanĩte atĩ mbeca nĩ ikoretwo igĩtũmĩrwo thibitarĩ gũtarĩ mbeca, igatũmwo mamirioni ma mbeca, igatũmwo no gwathio kũrorwo thibitarĩ ĩrĩa kũratuĩka atĩ mbeca nĩ ciatũmwo nĩ thibitarĩ gũtarĩ. Thibitarĩ ingĩ nacio ihana kĩothiki, mathibitarĩ mahana oro ũguo, na ti ta thibitarĩ nĩ ta kĩrumu oro ũguo kĩhana gĩkĩothiki ũkaigua nĩ gĩatũmĩrwo mamirioni ma mbeca. Maya nĩ maũndũ monekanĩte na nĩkĩo ngathĩti ya The Standard ĩratarĩria ũhoro ũyũ na ĩkoiga Sha rip-off. Ũririkane tũkĩreherwo Sha twerĩtwo atĩ Sha ĩrarehwo nĩgetha ĩhinge mahoro marĩa marĩho ma ũhimbitu wa mbeca kũrĩa mbeca ciũragĩra, na tũkĩrwo atĩ maũndũ maya no mũhaka marĩho nĩ mũtambo mwerũ. Tũgĩteanĩria mũtambo wa tene, tũgĩteanĩria ũtungata ũrĩa warĩho wa NHF, tũkĩrehe Sha tũkĩhũthĩra ciringi makĩria ma birioni 104 tũkĩrwo rĩu maũndũ nĩ magĩra, gũtirĩ mbeca igacoka gũtuĩka nĩ ciora. Ngathĩti ya The Standard nĩ ĩratarĩria maũndũ maya wega na ĩkarĩkĩria. No nayo ngathĩti ya Daily Nation nĩ rũgano ĩratarĩria tondũ rũratarĩrio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale aroiga ciringi birioni 10 ũrĩa ihonokete, makĩria ma birioni 10 atĩ nĩ ihonokete nĩ ũndũ wa Sha gũkorwo ĩrĩ maitho. Atĩ Duale aroiga nĩ gũkoretwo kwĩna mĩbango ya ũici wa mbeca, no nĩ ũndũ wa gũkorwo me maitho nĩ makoretwo makĩgiria mbeca ici irĩo. Thibitarĩ nyingĩ nĩ ikoretwo ikĩgeria na igacema ũrĩa ingĩgĩkorwo ikĩrĩhwo mbeca nĩ ũndũ wa ũtungata mataheanĩte, kana hihi makaheana ũtungata no magacoka makongerera mbeca ici, ona kana hihi gwĩtia mbeca cia arwaru gũtarĩ ghost patients no magagĩkorwo me maitho. Atĩ nĩkĩo mbeca icio makĩria ma ciringi birioni 10 ihonokete. Duale ona agathiĩ handũ akoiga atĩ Sha nĩ menyaga hĩndĩ ĩrĩa wamĩtia marĩhi matagĩrĩire, atĩ nĩ ĩkoragwo ĩna ũgĩ wa kũmenya, no angĩkorwo nĩ ĩkoragwo na ũgĩ wa kũmenya hĩndĩ ĩrĩa wetia marĩhi matagĩrĩire. How come nĩ tũraigua atĩ thibitarĩ ihana kĩothiki nĩ iratũmĩrwo mbeca ici ciothe? Gũkũmata nĩ ngathĩti ũrĩkũ ũrenda gũkorwo ũkĩrora, no ngathĩti icio ciarĩ nĩ iratarĩria maũndũ macio megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno nĩ kũmũrĩka ĩramũrĩka maũndũ megiĩ 2027 no mbere ya 2027. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ gĩthurano kĩnini kĩrĩa gĩtatũngĩirie, kwĩna icigo ibatiĩ gũkorwo igĩthiĩ gĩthurano-inĩ. Ici nĩ ithurano iria igwĩkwo tũtakinyĩte mũthia wa mwaka ũyũ, ngũcia nĩ mweri wa Novemba mweri 27. Ithurano ici nĩ igũgĩkorwo irĩ cia bata mũno, na ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ the by-elections real test, atĩ kĩgeri kĩnene kĩa ithurano iria itũtũngĩirie kĩama kĩa UDA ũririkane kĩeyakire na ithurano iria ciokĩte mbere ya gĩthurano kĩnene kia mwaka wa 2022. Ũhotani ũcio ta ũrĩa wonekanire kũrĩ mwena wa Kĩamba nĩguo wacokire kũhe kĩama kĩa UDA hinya ũrĩa gĩacokire kũmbũka naguo nĩgetha gĩcoke gĩkorwo nĩ kĩaiyũkirie ũhotani mwaka wa 2027. Ũguo noguo kũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩama kĩa DCP nĩ kĩama kĩerũ na nĩ kĩama gĩgũgĩkorwo gĩkĩrũgamia andũ kũndũ gũtiganĩte mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kũrĩ mwena wa Mbeere North, na angĩgĩkorwo DCP nĩ kũhotana, DCP yahota gũkorwo ĩrĩ na hinya na ũyũ nĩ hinya ũrĩa ũkamĩũmbũkia tũgĩkinya mwaka wa 2027. No ngathĩti ĩno no ĩratarĩria atĩ DCP ĩngĩhotwo especially kũrĩa mwena wa Mbeere North ĩgũkorwo ĩhana ta yahũrwo kĩbũi kĩa mũtwe du. Maũndũ mahana ũguo. Kĩndarĩria maũndũ twarĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Kenya makiri na makiri no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa kũremererwo nĩ maũndũ megiĩ ũrigiti, maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ mathiĩte na mbere na kũhotoma. No maũndũ maya marekĩka o hĩndĩ na mamirioni ma mbeca atĩ no kũũra ikoretwo ikĩũra rungu rwa mũtaratara ũrĩa twareheirwo wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ũyũ wĩtagwo wa Sha. Tũkĩreherwo Sha tweretwo atĩ Sha ĩroka gũthinga mahoro ma ũici, no rĩu gũkũ gũtuĩkĩte tarĩ rĩũrĩro rĩa mbeca. O mũthenya oro mũthenya nĩ tũracoka kũigua maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na maũndũ ma kũmakania ũrĩa mbeca ikoretwo igĩtũmwo kũndũ gũtagĩrĩire, na ũrĩa mbeca ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kũhorokera. Tayarĩ gwĩ thibitarĩ kĩhĩri iria ikoretwo ikĩorotwo nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na abithaa nene akorwo kũu rũhonge-inĩ rwa Sha, na aya makoretwo makĩnyitanĩra na thibitarĩ, na aya nĩ abithaa rũhonge rwa Sha makoretwo makĩnyitanĩra na thibitarĩ ngoroku kũiyana gũkama mbeca rũhonge-inĩ rwa Sha.
na maundu maya magaikorwo magithie na mbere uhirira mathina mandu gukorwo makiaga urigiti ni undu wa hingĩca iria ikoretwo thiini wa mutaratara wa Sha. Maya ni maundu makoretwo magithĩnia gukaia na kuongerereka o muthenya. Akenya kawaida ni gucoerera macoereire aingi mathie kwetha urigiti ni maraga urigiti rungu rwa Sha, ona aria angi macoka gutuika ni marihirwo bills, makarihirwo bills nini muno magacoka gucokerio murigo wothe. Na kĩeha nĩ atĩ maundu maya magithie na mbere na gwĩkĩka, mbeca no gũkamwo irakamwo, mbeca no kũra irora thiini wa mutaratara ya uyu wa urigiti wa Sha. Akenya Ngathĩti nĩ gatarĩria atĩ Akenya nĩ makoretwo mena mathuguta manene megiĩ ndeto ĩno yothe, tondu ndeto ĩno ĩnathi na mbere na kwĩyumĩria o hĩndĩ ĩrĩa Akenya ono gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa mathĩna na maũndũ megiĩ ihĩngĩca cia ũrigiti ta ũrĩa maũndũ makoretwo makĩranwo thĩinĩ wa Sha. Tũkĩrĩkĩria ndeto ĩno makĩria, he thibitarĩ ĩtagwo London Hospital. Ĩno nĩ thibitarĩ ĩkuruhanĩtio na abithaa mũnene wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Gũkũ gwa Sha thibitarĩ ĩno kũratuĩka ĩtungataga rungu rwa marĩtwa matatũ. Hena London Hospital, no ĩtagwo London Medical Clinic na London Hospital kũrĩa mwena wa Elwak. London Hospital ya gũkũ Nyairobi ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Pangani. Na rekodi nĩ ĩronania atĩ ĩno ya Nyairobi ĩno ĩ Pangani nĩ yamũkĩrĩte ciringi mirioni 195 kuma hĩndĩ ĩrĩa Sha yambirie. No ririkane Sha yambĩrĩirie wĩra kĩndũ mweri wa Oktoba mwaka mũthiru, na kuma hĩndĩ ĩno thibitarĩ ĩno ndoiga ya London Hospital gũkũ Nyairobi Pangani nĩ yamũkĩrĩte makĩria ma ciringi mirioni 195. London Hospital kũrĩa mwena wa Elwak nĩ Mandera, nayo nĩ yamũkĩrĩte makĩria ma ciringi mirioni 27. Ndithemba ĩrĩ nyike London ĩno ndagwete ya Nyairobi yamũkĩrĩte ciringi makĩria ma mirioni 55, nayo ĩno ĩngĩ ndagwete ĩno ĩtagwo London Medical Clinic ĩkorwo ĩkĩamũkĩra ciringi makĩria ma mirioni 6.8. ĩrĩa ya Elwak hĩndĩ ĩno nayo nĩ yacokire kwamũkĩra ciringi mirioni 2.4. No mbeca ici gũkoneka nĩ nyingĩ mũno gũkĩra ũguo kũrerwo, tondũ marĩhi ma January, February, April, June nginyagia marĩhi ma August, marĩhi maya matihithuranĩtio, matiheanĩtwo, na mbeca icio ndĩragweta ũririkane hena mĩeri ĩyo yothe ndagweta marĩhi maya nĩ mahithĩtwo, gũtirĩ mũndũ ũramenya marĩhĩtwo mbeca cigana. Koguo mbeca icio tũragweta nĩ mbeca tũtegũtara mĩeri ĩyo makĩria ma 6. Mũtaramu wa maũndũ ma ũrigitani ũtarenda kũgwetwo nĩ aroiga ciringi mirioni 27 kũrĩhwo a medical clinic, gakliniki oro ũguo. Nĩ aroiga nĩ mbeca nyingĩ mũno, na akoiga ĩno ti thibitarĩ ĩkĩrĩte gĩkĩro kĩrĩa gĩtagwo kĩa level 3. nĩ kũrigwo ararigwo nĩ ũtungata ũrĩkũ ũyũ ũngĩcoka gũtuĩka nĩ waheanwo nĩ thibitarĩ ya gĩkĩro gĩkĩ, na thibitarĩ ta ĩno ĩcoka gũtuĩka nĩ yarĩhwo makĩria ma ciringi mirioni 27 kũringana na ũtungata ũrĩa thibitarĩ ĩno ĩheanaga. Ciringi mirioni 27 icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. Thibitarĩ ya level 3 ĩrigitaga mĩrimũ ĩrĩa Ngathĩti ĩno raiga nĩ mĩrimũ routine, mathĩna ma kawaida, homa, malaria na maũndũ ta ma kũharwo. Na nĩ ũndũ ũrarigithia ataramu atĩ thibitarĩ ĩno no ĩrigite homa kana rũharo rwa ciringi mirioni 27 mweri-inĩ ũmwe. No gwĩkorirwo nĩ kwendesha gũtarĩ gwa kawaida. Mweri wa Januari mwaka ũyũ ĩno London Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga yamũkĩrĩte ciringi mirioni 8.3. No thibitarĩ ingĩ iria ciĩ Nairobi cia level 4 ironeka ĩrĩa yamũkĩrĩte mbeca nyingĩ mũno, yamũkĩrĩte ciringi mirioni 1.8. Nyita haha wega, mweri wa Januari mwaka ũyũ ĩno London yamũkĩrĩte 8.3 million, na thibitarĩ ĩngĩ ya gĩkĩro ta kĩu, actually gĩkĩro kĩa level 4, nayo ĩkoneka yamũkĩrĩte ciringi 1.8 million. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrarigithia ũririkane Nairobi nĩ kũndũ kwĩ ũingĩ wa andũ, kũndũ gũkoragwo kwĩna andũ aingĩ ona arĩa mokaga Nyairobi oro mũthenya na nĩmagĩkoragwo magĩetha ũrigiti. No thibitarĩ busy ya Nyairobi ĩramũkĩra ciringi mirioni 1.8. ĩno kũndũ gũtarĩ na andũ aingĩ ĩkoneka yamũkĩrĩte ciringi mirioni 8.3. Maũndũ macio makaga kũingĩrana. Mbeca ciothe ciĩ hamwe gũkinyĩria mweri wa Mei, thibitarĩ ici cia London kana ĩno London ya Nairobi yamũkĩrĩte ciringi mirioni 118. Na thibitarĩ ingĩ cia gĩkĩro ta gĩkĩ iria kana thibitarĩ ingĩ iria ũngĩringithania cia gĩkĩro ta gĩkĩ, ya kerĩ ĩrĩa yamũkĩrĩte mbeca nyingĩ nĩ ciringi mirioni 26. Gĩkĩ nĩkĩo kĩriga kĩngĩ kĩho, ũtiganu wa kuma ciringi mirioni 118 ya kerĩ ĩkoneka yamũkĩrĩte ciringi mirioni 26. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũrekwo kũrĩa London ũtarekwo thĩinĩ wa thibitarĩ iria ingĩ? Mũno ndeto ĩkĩrĩ haha. Ĩno thibitarĩ ndagwete ĩretwo London nĩ thibitarĩ ĩtũire rĩa chairman wa Sha. Ũyũ chairman wa Sha etagwo Abdi Mohamed. Amĩambĩrĩirie tene atanamũrwo gũtongoria rũhonge rũrũ rwa Sha, na he ũndũ ũngĩ thibitarĩ ingĩ igacoka gũtuĩka atĩ nĩ ciatũmĩirwo mbeca nyingĩ, igacoka gũtuĩka nĩ irarigithia. Ĩno nĩ thibitarĩ ĩmwe ĩrĩa ĩna kĩriga nĩ ũndũ wa gwĩkorwo atĩ nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthuthurio mũno makĩria, nĩ gũkorwo atĩ nĩ ĩkuruhanĩtio na abithaa mũnene rũhonge-inĩ rũrũ rwa Sha. Thibitarĩ imwe irerwo atĩ nĩ cia level 4
4 na guracoka gutwika ati ni ironeka ni ciamukirite mbeca nyingi no ikirago ni cia level 4 gukoneka gutire karire ona oro na kamwe na thibitari no ikiro ni ya level 4 ino etari na karire ona kamwe ga gukomwo igacoka ikoneka ni tumirwo mamilioni ma mbeca giki no kiuru kenge kirathie na mbe na kurigithia igi ni thibitari kuratwika ciena karumu kamwe tu takara karumu kayoire manage na giko kihana gia togino na gugacoka gukerwo ati thibitari te ni tumirwo mamilioni ma mbeca nacio cia tumirwo mamilioni ma mbeca icio ni coka igacoka wacicaria kana waciumirira mbeca icio gakorwo nduraciona ngatheti ino ni roiga ati imwe ni irerwo ni thibitari thukanu gukira kiothi kia madathi na thibitari ici irerwo ni itumirwo mamilioni ma mbeca ici thukanu ona cio no ikoretwo ikiamukira mbeca Minister Adan Duale ni etikirite akoiga ni chairman wa Sha niwe tene wari mwene thibitari uyu dagweta witagwo London Hospital no atiru ni ehereire utongoria thibitari no ogwale ni aroiga darona uhoro uria witagwo wa conflict of interest aroiga gaka kaundu kanene thibitari ya London ni mayambiriirio ni urugamirire kana utongoretie ruhonge rwa Sha no hindi ria murirwo maundu macio ni ehereire koguo gutire na conflict of interest no nake Dr. Brian Rishenga ni chairman wa mathibitari private ni aroiga giki ni kiundu gikiringa aroiga gathibitari gagikirota giki kwamukira mbeca ta ici rero giki ni kiundu kenge kurigithia na ni kiundu gitarata ukika muhiano ta mweri wa December hindi no thibitari uyu wa London wamukirite ciringi milioni 55 ni atia yekite tondu ati ni amukirire ciringi milioni 55 na kuratwika ikiamukira ciringi 55 milioni na makiria Sha yatungatite kahinda kia wiki ta 6 Sha yari na mweri umwe na wiki ta 2 no ina mweri umwe na wiki icio nyinyi uguo gwicoka gutwika ino thibitari ya London ni amukira ciringi milioni 55 na makiria kiumia githiru Sha ni rarutite ndomireri ya mbeca ciothe iria ikoretwo ikirihwo mathibitari ni yo ni ndomireri irarutitwo na list ino ni ronanitie ati ciringi bilioni 3.1 ni irihitwo mathibitari-ini 1,429 ici ni thibitari cia muingi na thibitari private ino ni list irarutitwo ni ruhonge rwa Sha no a Kenya hindi ria marambiriirie guthurima marihi maya na Kenya mambiriria kuria ciuria ndomireri ino Sha iranikite ni iracokire kwanurwo na site itagwo Kenya Master Health Facility Registry irakonorwo iretagwo disabled iyo site ya kuonania maundu maya mothe megi thibitari ni irakonorirwo nigetha Kenya matige kurumirira ndeto cia mathibitari irakonorirwo nigetha nyumba cia mohoro itiga kurumirira maundu maya nyumba cia mohoro irathiaga ikarora ni thibitari iriko irihitwo mbeca igacoka igathie macinani kurora thibitari ici rero ni irihitwo mbeca kana cieho ni guku nikuo marakorire managi maingi site ino ikonoretwo niyo yugaga thibitari ni iriko ikoiga thibitari ko urigitani uria thibitari weheanaga na kana thibitari yo ni komagwo kana ndikomagwo ni gukoretwo kwina ndomereri cia kumakania na ndomereri ikaoneka itiraringana na site ino ikonoretwo gutigirira ndomereri ici ciothe ni cieherio na Kenya meguikara ndumaini na nigetha nyumba cia mohoro itige kurumirira ndeto ino na Kenya hindi ria me ndumaini kuratwika maundu maya ma kiothi kigukorwo igitumirwo mamilioni ma mbeca maundu maya no marathie na mbere list ino itaneherio ni koronekete ati Jumia Hospital muhiano yamukirite ciringi milioni 47 no Kenyatta Hospital ireheanaga urigitani uria witagwo specialized yamukirite ciringi milioni 70 koguo he thibitari ironekana ikoretwo ikiruta utungata mwingi gukira Kenyatta National Hospital he thibitari itagwo Kwasdamu Medical Center ino ni yamukirite ciringi milioni 2.8 guthie kurorwo gutire kwagia thibitari teno ero thibitari Ghost ironekana yamukirite 2.8 million guthie kurorwo thibitari teo gutire kwagia hegiretwo Divine Sparkle Medical Center mweri wa April ino ni thibitari yamukirite ciringi 7,000 mweri wa June handu ha kwamukira ciringi 7,000 mbeca ici ikiroga makiamukira ciringi milioni 2.8 ni ki thibitari ino yekire ni guthinjana yambiriirie guthinjana kuma ciringi 7,000 nginyagia ciringi milioni 2.8 gatheti ino ni rathiite kurora guthie kurora marakorire ni gathibitari karumwe mwetu na gaka ni gathibitari kambiriirio ni arimi getagwo metagwo Labi Farmers Sacco ni sacco ya arimi yambiriirie gathibitari gaka ni gathibitari ke mwena wa mbere mwena wa thutha ni nyumba cia andu cia guikara ona miene eno engi ni andu maraikara yani karumu kaka kamwe ni gathibitari mwena uyu ungi ni kwa mundu mucii mwena uyu ungi ni kwa mundu mucii koguo rarigitirwo gatagati ka nyumba cia andu na ni kuratwika ni ga kliniki oro guo ge kundu gutari na andu aingi na ga kliniki gaka karorwo wega murimu uria munene kagirigita no agakwegetha kana kuhingwo kana hino gakirigite kuhu no gaka niko gacoka kwamukira ciringi milioni 2.8 iria irogete kuma ciringi 7,000 gicoka ni nguthie nambe na kumurika maria megathitini tugathiore mutambo ni turacokereria tugithathaura magathiti
gacokereria nigetha tuthi na mbere na kumulika maria me ngathĩti-inĩ ĩno rĩngĩ nĩ ngathĩti ya The Standard. Rĩu igoti rĩa kũhũrana na ngũkũmi rĩa Nairobi nĩ rĩgĩrĩtie thirikari kũrĩha kambuni private ciringi mirioni 220. No ngucanio iroka nĩkĩ? Tondũ nĩ kũratuĩka atĩ kambuni ĩno ĩtagwo Gregory itanakinya hau kambuni ndoiga nĩ ĩgirĩtio gũkorwo ĩkĩrĩhwo ciringi mirioni 220. Ĩno nĩ kambuni ĩrenda kũrĩhwo 220 million. Reke ngũtarĩrie gĩtũmi gĩa kwenda kambuni ĩno kwenda ĩrĩhwo ciringi mirioni 220. Kambuni rega nĩ yahandire nyeki haro-inĩ cia gũthakĩrwo mbĩtĩka cia CHAN. Kwĩna gĩcanjama gĩa CHAN gĩa ciringi birioni 1.1 kĩrĩa kũratuĩka no gĩthiĩte na mbere na gũtogota kũrĩa magoti-inĩ. Kambuni ĩrĩa ĩthiĩte igoti-inĩ nĩ kambuni ndakorwo ndagweta ĩtagwo Gregory International. Kamĩtĩ ya kũhũrana ciĩko cia ngũkũmi o EACC ĩrenda kandarathi ĩno yothe hamwe na maũndũ maya megiĩ nyeki maya maratuĩka atĩ nyeki nĩ yahandĩtwo na ciringi mirioni 220. EACC ĩrenda kandarathi ĩno ĩkanjwo na ngucanio icio toguo ndoiga nĩ ngũgũtarĩria iroka nĩ tondũ wake nĩ tondũ nĩ kũratuĩka atĩ kambuni ĩno ya Gregory ĩratuĩka nĩ overpaid, ĩratuĩka nĩ ĩrĩhĩtwo mbeca makĩria na kũratuĩka nĩ yongereirwo mbeca na ĩkĩrĩhwo makĩria ma mbeca iria maetĩkanĩirie na makĩria ma ciringi mirioni 294. Kambuni ĩno kũratuĩka yahetwo wĩra wa design kũmunya nyeki ĩrĩa yarĩ iharo-inĩ icio ndagweta nĩ iharo 10 iria ciarĩ ithakĩrwo mbĩtĩka cia CHAN, macoke maigananie kĩharo na mahande nyeki na kũratuĩka meritwo mahande nyeki mũthemba wĩtagwo Bermuda iharo-inĩ ciothe iria ciarĩ ithakĩrwo CHAN. No iharo ici iria ciokire kũrorwo nĩ kĩama kĩa mũbira thĩinĩ wa Africa CAF nĩ ciacokire gũtuĩka atĩ iharo ici itiĩtĩkĩrĩkĩte na kambuni ĩno ĩroiga yarĩrĩhwo ciringi birioni 1.1 cia wĩra ũcio na makoiga no mwaka makĩrĩhwo wĩra ũyũ. No ririkane ici mbĩtĩka cia CHAN ĩno rĩu ĩkoretwo ĩkuo nĩ CHAN ĩrĩa twacokire gũtunywo na ĩgĩcoka gũthiĩ Morocco. Maya nĩ maũndũ mekĩkĩte o kabere mwaka-inĩ wa 2018. Ngĩthiĩ na mbere amaria megathĩti ya The Standard. Tamu njerũ ya mũthia wa mwaka kana tuge mwaka wa gĩthomo gĩũka kwĩnĩkĩrĩra. Ĩno nĩ tamu ya mbere no mathĩna marĩa matene ma mathukuru no macokete. Maya nĩ mathĩna marĩa marehetwo nĩ wagi wa mbeca. Chairman wa arimũ anene a mathukuru ma secondary atagwo Wĩrĩ Kuria nĩoigĩte atĩ thukuru nyingĩ ciũire mathĩna aroiga kwĩ maũndũ macoereire. Ona thukuru nyingĩ nĩoiga kwĩ maũndũ marũgamĩte ciani na maũndũ maya marũgamĩte nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Thirikari nĩ kũratuĩka nĩ yagĩte kũrekereria makĩria ma ciringi birioni 18 iria ibatiĩ gũkorwo irekereirio nginyagia mũthenya wa mothe na ngathĩti ĩyo nĩroiga nginya mbeca cia first term itirĩ ciatũmwo ciothe. Koguo hena thirĩ wa kuma first term second term ĩno ĩrathirire na rĩu nĩ kũrĩ na kĩriga kana mbeca ici nĩ gũkorwo ikĩrekererio mathukuru no marathiĩ na mbere na gũcoerera arimũ. Nĩ maroiga kwĩna mathĩna maingĩ mũno na maũndũ mangĩ ona maũndũ ma meharĩria ma igeranio nĩ kũratuĩka maya ti maũndũ mangĩhota gwĩkĩka gũtarekereirio mbeca. Gũkĩrĩ ũguo aciari nĩ kũratuĩka nĩ megũgĩkorwo magĩtwarithio mburugutu ĩtarĩ ya kawaida na tayari thukuru nyingĩ nĩ ciĩrĩte aciari magĩcokia ciana ciao mũthenya ta wa mũthenya na mũthenya wa ira macokie ciana ciao marũmĩte mbeca na kanua. Nĩ thukuru nyingĩ itumĩte ndũmĩrĩri koiga gũtirĩ mũrutwo gũkorwo akĩamũkĩrwo mũciari atathiĩte na mbeca na thukuru nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mekuo iroiga atĩ mekwenda mbeca irĩ ciothe. Ũyũ nĩ thĩna tondũ na aciari a mena mathĩna maingĩ. Aciari ao aingĩ nĩ marĩtie na ngathĩti ĩno makoiga ũrĩa mena mathĩna ũrĩa matarahota kuona mbeca, angĩ ona matirĩ marahota kũrĩha nginya mbeca cia tamu ĩrathirire. No ririkana kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩgĩũka gĩ thĩna mũnene tondũ rĩu thukuru nĩ iroiga gũtirĩ mũrutwo ũkwamũkĩrwo tamu ĩno atarĩ na mbeca ciothe. Thukuru cia boarding gũkũ nĩkuo kwĩna mathĩna marĩa maingĩ mũno na arimũ anene nĩ maroiga ona nĩ mararigwo mekũhe ciana kĩ tondũ gũtakĩrĩ na mbeca ciana igũkĩrĩa kĩ. Kũmwe aciari kũratuĩka nĩ magathĩkĩirwo marĩhi mbeca hithanie makarĩhĩrwo makagathĩkĩrwo marĩhi makĩria na aciari nĩkĩo mathiĩte na mbere na gũcoerera na nĩkĩo marathiĩ na mbere na gũkaya. Endia a indo iria ciĩtagwo cia back to school onao nĩ maroiga wĩra wĩthĩ atĩ aciari aingĩ marathiĩ window shopping athũmũ magathiĩ makerorera indo kera mwana nĩ tũinũkĩre ndaga mbeca. Ona gũtuĩka nĩ matatũ nao nĩ maroiga atĩ mbaũ ĩthĩ tondũ aya mũthenya wa ira nĩ maronekanire nĩ mongereire fares ya gũthiĩ kũndũ gũtiganĩte. Maũndũ maya mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Reke ngĩrĩkie na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu aikari au moja gũkũ Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Ngathĩti ĩno ĩroiga andũ aya maraikara mena guoya mũno nĩ ũndũ wa njangiri njĩthĩ iria ikoretwo ikĩmagagia. Andũ aya marahũrwo mbara njeketa ũthĩ nĩ maroiga ona matirahota kuma nja watukĩrĩrwo kana ona mũthenya ũtarĩ mũtukĩrĩre. Andũ aya nĩ makoretwo magĩtũngĩũrio. Nĩ kũratuĩka atĩ nyanake njĩthĩ nĩ nyitanĩte na igathondeka gengi njũru mũno ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩagagia na gũtharĩkĩra andũ. Andũ amwe nĩ magĩte na nguraro ona angĩ magĩcoka gũkorwo gwati-inĩ makĩria. Gangi ici kũratuĩka kana hihi nĩ gengi ĩmwe
gayania ire tabugi na nä kå ratuä ka atä nä å ndå wa gwä kana na ngengi citirorio nä kå ratuä ka rä u nä ciätingå muno ati ona nä irekera video nenda-inä ikirutira andå mikana na igekera video-inä ciena tuhiu turia makoretwo makegera ngero natuo kå ratuä ka maya nä maå ndå mareka tondå nä makoretwo makiona ona meka maå ndå maya mothe gutire ikinya makoretwo makikinyokerio ici no kone ngengi cikoretwo igithii na mbere na gwiting'uria nĩ ũndũ wa gũtuĩka nĩ ihũthĩrĩtwo nĩ ateti nĩ tuonete makĩhũthĩra ngengi ta ici cia wĩkinaĩ maũndũ maya nĩmo makoragwo magĩthiĩ na mbere na gũthũka hĩndĩ ĩrĩa kũngĩcoka gũtuĩka nyanake no ciĩtĩkĩrio ciune watho nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩũteti kũrĩa Umoja maraikara mena guoya nĩ kũratuĩka andũ amwe nĩ mathecetwo tũhiũ na makoragwo ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa kĩmwana kĩa mĩaka 15 kĩrĩa kĩrĩkĩtie kũragwo nĩ ngengi ta ĩno rũciũ ũririkane nĩ thigũkũ ĩno nĩ thigũkũ ĩretwo Katiba Day President William Ruto nĩ atangathĩte atĩ kuma rĩu mweri 27 mweri wa kanana ĩrĩkoragwo ĩrĩ thigũkũ ĩretagwo Katiba Day ona gũtuĩka ĩno nĩ thigũkũ ĩtarĩ ta ĩrĩa ya kawaida tondũ gũtirĩ mawĩra marĩhingagwo ma gĩthirikari andũ nĩ marĩthiaga mawĩra ta kawaida President aroiga Katiba Day nĩ mũthĩ mwega wa ũthomithania na kũrikĩria maũndũ megiĩ ihoto cia gĩgatiba no ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga ũngĩthikĩrĩria President William Ruto akĩaria ndeto ĩno wĩ mũgeni no wĩcirie maũndũ ma watho na maũndũ ma ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya wahota gwĩciria maũndũ macio nĩ mega mũno nĩkĩo a Kenya aingĩ maroria nĩkĩĩ gĩkĩ rĩu nĩkĩĩ gĩkĩ President aroiga thirikari ya President William Ruto nĩkĩte maũndũ maingĩ ma ngero nĩ yũragĩte magana ma andũ mũno mũmũre wĩtagwo wa Gen Z nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ marĩa gatiba ĩrĩte andũ meke hĩndĩ ĩrĩa andũ mangĩigua matiganĩire na maũndũ ma gĩthirikari mũrũrũngano na andũ kũrũrũngana matarĩ na matharaita gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtarĩirio na gĩkagitĩrwo nĩ gatiba no hĩndĩ ĩrĩa andũ mageretie kuma nĩgetha moige he maũndũ matarathiĩ wega ciana ici cia Gen Z ciacokire kũgerwo ngero ĩtarĩ ya kawaida ũyũ nĩ President o ũrĩa mĩeriti mĩingĩ hĩtũkĩte kuma oiga arũrũngani maratho magũrũ monje no mbere ĩyo Minister wake wa Interior nĩ oigĩte andũ marathona moragwo andũ arĩa moragĩtwo nĩ ũndũ wa kuorota ũtingiaru wa gĩthirikari kũringana na ndũmĩrĩri cia kambuni kana tuge honge cia kũrũĩra ihoto cia mũndũ andũ arĩa nĩ makĩrĩte 65 arĩa mena nguraro na hihi nguraro cia gũtũra ona nĩ waingĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ andũ matũire methete andũ tondũ andũ aya nĩ manyitirwo mĩgwate na nginya mũthenya wa ũmũthĩ kuma manyitwo mĩgwate matirĩ monekana ataramu nĩ maroiga thirikari ya President William Ruto nĩyo thirikari ĩrĩa yanananga gatiba na njĩra nene mũno na abitha thirikari nĩ monanĩtie wagi wa gũtĩa gatiba na maronania maũndũ maya na mĩario ĩrĩa mararia ciĩko ciao na rũng'athio nĩ kũrĩ andũ aingĩ makoretwo makiuga ona matwarwo magoti-inĩ matiramaka nĩkĩo thaa ici ũguo kwĩna macira maiyũrĩte igoti-inĩ magũkĩrĩra matua makoretwo magĩtuo nĩ thirikari na matua marĩa makoretwo makĩonekana ti matua mararingana na watho wa gĩgatiba gatiba yatuĩkire a document of convenience kũringana na ngathĩti ĩno convenience nĩ kuga atĩ nĩ document kana nĩ kĩndũ gĩa gũteo hĩndĩ ĩmwe na kĩndũ gĩa gũteanĩrio hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ũguo arĩa me thirikari nĩ moigaga atĩ watho ũteo rĩmwe nĩ makorwo makiuga watho wa gatiba ũrĩa ugĩte hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire hĩndĩ ĩyo makorwo makiuga watho ũteo no hĩndĩ ĩrĩa matarenda maũndũ maya ma watho makorwo makĩrũmĩrĩrwo na makorwo makĩgwetwo magatua gatiba ti kĩndũ na gatiba ĩgateanĩrio ona twanaigua abitha gĩthirikari makĩga na makoiga ona matwarwo magoti-inĩ magoti matua itua rĩrĩa mangĩtua matikũrũmĩrĩra itua ta rĩu na thĩna ũrĩa wĩho mũnene nĩ atĩ gũtitũire ambunge aingĩ meyũĩ bunge ĩno twĩreyo mũthenya wa ũmũthĩ arĩa aingĩ nĩ arĩa merigĩtwo bunge handũ ha gũgĩkorwo ĩkĩgitĩra mũingĩ bunge nĩ yatuĩkire gĩtiro na ĩgĩtuĩka kwaya ya kũina rwĩmbo rwa gĩthirikari ona hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩreka maũndũ ma kwananga watho maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ũrabatara o kwĩra Ngai tarora wone arĩa manjĩhĩtĩire ta marore wone arĩa mena maitho matune na maitho maya nĩ mamũrĩkithĩtie mũndũ kũrorwo nĩ maitho mangĩkũrora tu ũgĩaca kũrorwo tu na ritho tarora ũrĩa mena matharaita ma hinya matharaita ma kũguoyohia na niĩ ndirĩ kĩndũ amarore ũkera Ngai ũguo tu atĩ mena nginya mwenjerere tarora mena mĩenjerere na thiarĩ na niĩ ndirĩ ona kĩ Ngai thiarĩ nĩyo njũgũma nĩ njũgũma na no ĩtagwo nyori no nyori yetwo nyori hana atĩ gĩkũraga nyori nĩ rĩu na gathundo haha njũgũma nĩ njigua ĩgĩtwo mathiũkũre he mũkonyo mwena mũkonyo ũcio ĩkũgũtha thikĩrĩrio ya ũmotho ũkoima thũngũria mwena ũyũ ũngĩ nĩ nyamũ njũru mũno nĩgũkũnina wĩre Ngai rora andũ aya ũrĩa mena mbeca nyingĩ na hinya mũingĩ
hai ndio ukiokererwo nĩ thũ wacirora rĩ ona maũndũ marĩa ireka rĩ ukona gũkũ ndingĩtoria eni ĩndĩ rĩu nĩguo gweterera Ngai tondũ rĩu mũndũ ũramira na mbia mũndũ ũramira na noti ya ngiri kwanza rĩu hĩndĩ ĩyo aramira nginya na ngiri na merĩ aramira ũguo pepe ngiri ĩgathiĩ rĩu akehura na merĩ na we ndũrĩ onake ona ndũrĩte kĩndũ mũthuri ndaiguĩte akĩhoya endete kũhũrwo nĩ morio eraga Ngai rora niĩ Ngai ndĩ ndatheri na mwanake ũyũ gwĩtwo Njaũrĩ na mũthogoto wa bangi nda ndoĩ bangi ndĩthiaga nda oikaga niĩ ndirĩ ũyũ na bangi njũrĩria Ngai ũyũ bangi ũrenda Jehova kandĩkĩrĩ na hinya atĩa nũndane na mũndũ wĩna bangi ao nĩo Ngai ũkaga agakũhonokia na agagwĩkĩra maũndũ ma magegania oh yes good morning kwĩrwo atĩa wĩ sawa nĩ warahũkĩte wega reke ithuĩ tũkwendithĩria mũthenya mwega na tũkwendithĩria irathimo cia Ngai kũrĩa guothe ũgũthiĩ na ũrĩa wothe ũgũkorwo ũgĩka Ngai akorwo arĩ hamwe nawe akũgitĩre na akũmenyerere tondũ andũ a ũiru nĩ maingĩhire ona amwe nĩ arĩa magĩgũthekagia amwe mũkoragwo mũgĩtheka na mũkĩnyua nao na mũkĩrĩa nao no aroria ũyũ ma akaharũrũka rĩ no wega kwĩroraga by the way hĩndĩ ĩrĩa wĩna gũkũ bara tondũ ndũĩ no wega ũkarora okorwo mũndũ ũcio ũrakũrehera kanyamũ ga kũnyua no ũkorwo we maũndũ nĩ maingĩ ĩrĩkĩ ũndũ iga Ngai akũrore na akũmenyerere na ũkĩinũka hwaĩ-inĩ ũinũke ũkĩinaga rwĩmbo rwa ũhotani ũkiugaga nĩ wonete guoko kwau kwa Jehova na maũndũ mũndũ agatigĩra Ngai tondũ ndũkanegũgume mũno ona ũrĩa tarora gwaku riko ũthiaga kwĩgũgũma atĩ ũgĩcĩbu gĩkombe gĩkĩgwa tĩ ũkĩnyite na iteke ĩkaringa mbakũri na ĩkaharũrũka na kĩbũyũ ũgĩthi kũnyitanĩria ciothe rĩ guoko gũkahata njagi-inĩ na wĩna kĩ na kĩndũ kĩhiũ rĩu ũkĩitĩria ũgĩthi kwĩrira ũkaringa ndirũ wega ikũrũ rĩu ũragia thĩ kaũndũ kanini na thakame igĩtigĩire nĩkũihũrĩte kaurũ cigakurĩra ũgĩtua kũroga ikarĩra thagiri andũ maroka mauge ona ũgĩtwara igoti-inĩ nĩ mbara ũrarĩ nacio mũtumia angĩkuohithia ũraigĩte nĩkĩ kĩragwaga gĩkombe gĩkĩgwa rĩ kũrathire atĩa nginya ndirũ ĩragwa na ũraikarĩra thagiri andũ makoiga nĩ bangi koguo maũndũ ndũkegũme namo no pole pole ĩni oh yes